Odo mutire na ke watho mutire na hinya ucio. Thank you. Ne thirikari yerwo. Iyo ni self-explanatory tutikwaria. Page 8 turugame hanini amune twicikora muno gatheti ya The Standard ire. Ni cia PSO wa maundu ma youth. Uitagwo Fikirini. Na Fikirini toro ne gatheti ya The Standard ni mwicirie. Kana mucirie. Ni warero ecirie. Kuratuika danecirie. Fikirini danecirie. Yerero mitigo ire rekirwo ngari-ini yake kuringana na gatheti ya The Standard. Kuratuika mwanake uretwo Ouma. Arara Collins Ouma, Cecil Ouma. Cecil kane Collins. Ni Cecil Ouma. Arara thirwe ngari thiini ya PS yoyo na PS ti mundu munini Njoroge mundu munene thirikari-ini. Na riu ni arathire kwandika statement mwiri wa Ouma ni urathĩnjirwo kuroneka rithathi arathĩirwo hakuhi cross range ni kurathirwo hakuhi muno na arathirwo thiini wa mutoka wa mundu uyu Ouma na miaka 29 riu arathire kwandika statement arauga atiriri ati Ouma arathirwo ni bodyguard tondu endaga gutunya bodyguard mucinga. Haya atana arathwo mundu gwitwo Ouma ri na ikurukirie gicicio kia ngari thire ngari thiini akira andu atiriri wana nigeuzia ugo ni kuga atiriri ni mandutira kiria ni magaruruka tondu riri Ouma aneto ciringi 10,000 agaire anake atorira anake 10,000 makemera icio ne nini coka kuri ucio wako ne ongerere riu Ouma tigwa gicokire ngari ni gukiongererwo mbeca ngwicia macongoranirie ngari thiini ni ngari ya thirikari ni ngari ya muingi no ni munene wa muingi ni kereka wabici riu ni ke mundu uyu areka wabici kiria kiratuma ndakare makiria ri ni ati ni harageragio kuhithanio nanyita kuhithanio gutikoneke tari na gukahana ta ihoro cio ndagweka tia kuhithanio ndoigwo re kuraiga police are accused of compromising evidence ate thigari kenda kuhithania wira thigari kenda kuhithania wira ni tondu uyu bodyguard ni no muthigari tao utire thakame ya mundu wa Ngai gaiteka to uhoro cio tukurikiria wega mwiroreri ngatheti-ini ya The Standard ni yo wikirite nginya headline na mundu uyu uretwo Fikirini Jacobs abwe wabici ya muingi by the way tugucoka tuko demand accountability mundu uyu ambe akorwo atari wabici ya muingi aume athie agathitangwo agacirage atare wa ndango uyu ndegucire wabici Njoroge mundu ndariraga gwo uguo ni marenda kuhithania tathi page 12 ni marenda kuhithania ha page 12 page ni turoragwo muno tiga kuragwo kuhana ta murahitha it is the worst thing that can ever happen na kama kuhitha mehia koragwo ari undu mundu tuguikara ko turendo tuturire bururi uriku page 12 ni andu ituru kura South Africa na kuo guthukanire riu andu igana ria 50 no mwene mararehirwo kuma South Africa tondu ni kuhurwo turahurwo ninge na kou ta imagine uhurwo kwene wakinya kwanyu na kuo unyitwo migwate rutara kwanja muthuri oni aramakia niki ena uru mwingi na ageni ya bururi ucio agenira me bururi kwao ri niki ena uru mwingi gwo naguo niki uru wa imako Africans where twakinyire hatu andu akuhuraga andu aitu ubaruthi wa Kenya kuria Pretoria ri